Hederia Raila Odinga rari mwena wa Rift Valley kuri andu aingi megeciria no wage kura nyingi ndonire andu aingi hederia nake deputy president eriga kuri mwena wa Gicũa-inĩ na ndaigua ni arathie kuri kwa Nyanza kwa baba agakiucio kana kimya gikanire anyway koguo micemanio ni akoretwo nayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no andũ maroiga micemanio ndũngiuga nĩ kura micemanio ndũngiuga nĩ kura na nĩguo mũndũ agĩtacomba kũreka mwana mũndũ agĩtwo kansela wa Johi akũrĩa kansela Johi ucio nĩ soja one man soldier etagwa kansela Johi kũrĩa kũndũ gĩtagwo Kalau na mũthuri wĩtagwo Rebo kũndũ gĩtagwo Naivasha ona baba na mami nĩ maranjĩrĩria mathikire manjĩrĩria mũkĩnjirie ngeithi ciao mũno asante sana nĩguo mareũri makauga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ ũgaikara atĩa rĩrĩa twarũaga na mau Kamaru nĩ ainire akiuga atĩrĩrĩ mũthũngũ ndangiũrwo nĩ toro agĩciria kĩrara agĩciragia ũrĩa bũrũri wa Gĩkũyũ ũgaikara na bau nĩbo tũkinyĩte atĩ kwa andũ matangiũrwo nĩ toro magĩciria ũrĩa ithuĩ tũgaikara na nĩ njugire mũtĩ menyekana na matunda wa mau siasa cia Kenya itikagĩrwo thĩinĩ wa political rallies twambaga gũciĩka boardroom na rĩrĩa tũraciĩka boardroom andũ arĩa mekagĩra mathuranagira boardroom nĩ moragia thĩinĩ wa group ya Gatonye no wĩkuo thĩinĩ wa group ya Ndegwa Njirũ no wĩkuo magagĩthuthuria andũ acio magakĩona atĩrĩrĩ kũrĩa tũgĩkorwo twĩ safe mũndũ tũngĩbata ku believe na economy ya bũrũri kana tũmũbe economy ya bũrũri twĩtĩkia atĩ nĩ kũruta wĩra wega mũndũ tũngĩbata kuba security ya bũrũri twĩtĩkia atĩ nĩ kũruta wĩra wega mũndũ tũngĩbata gũtigĩra future ya ciana citũ nĩ ng'ania nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũrũmĩrĩire ta rĩu ngũria example mũndũ agĩtwo Gatonye ta rĩu tuge rĩu niĩ ndarũgama raini-inĩ ĩmwe na we wĩ raini tuge o mũndũ nĩ are raini thĩinĩ wa raini yakwa ũke ũkore bena mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi ũkore nĩ nũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ũkore nĩ nũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo the former governor wa Kiambu ũkore nĩ nũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Sonko ũkore nĩ nũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo governor wa Igũrũ aya ucoke uka thĩinĩ wa raini yaku kana raini ya Wanjiru wa ciana ukora thĩinĩ wa raini ya Wanjiru ya ciana kana raini yaku mundu ũrĩa mũrũmĩre wa mbere nĩ Mwangi wa Equity wa kerĩ nĩ mũndũ egwĩtwa SK Macharia wa gatatũ ũrĩa mũrũmĩre nĩ Manu Chandaria wa kana ũrĩa mũrũmĩrĩre nĩ mũndũ egwĩtwa Manu Chandaria agacoka akarũmĩrĩrwo nĩ andũ ta mamũbĩrĩ gatoci rĩu we ũngĩara raini ĩrĩkũ we ũngĩara raini ĩrĩkũ kwĩna raini ĩno ĩtongoretio nĩ ya Sonko kwĩna raini ĩno ĩngĩ ĩtongoretio nĩ ya Manu Chandaria itongoretio nĩ andũ arĩa abindi arĩa mabidco itongoretio nĩ andũ acio mamũbĩrĩ ũcio Mwangi ũngĩara raini ĩrĩkũ weũ nĩkĩ tũroririo atĩrĩrĩ where are we safe in whose hands are we safe ucoke ũmenye atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kĩoigire thathi wa njamba nyinyi ndwĩkaga atĩa ndũhĩrĩkaga kana thathi wa njamba nini ndũhĩrĩkaga nĩguo tugaga gwitũ Kĩrĩnyaga ũngĩgacothie kũrĩa kwĩna njamba nini na nĩguo twaugire njamba nini ĩrutagia ng'ombe na mbere tũgĩcoka tũkiuga ka mwana mũnini koragĩra rũbĩ-inĩ tondũ angĩbota gwĩka atĩa gũkumbatanĩria wega wĩyũria atĩrĩrĩ in whose hands are we safe rĩu mũndũ egwĩtwo Raila Odinga rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire for the last 5 occasions agĩgũtuĩka president na nĩkĩo gĩatũmire Matiba ndagatuĩke president nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo internal aggression internal aggression na kĩndũ gĩtagwo extremism extremism rĩ nĩ tera yarĩ na mũndũ wĩtagwo Hitler ati we ndangĩenda kũthikĩria mũndũ ũngĩ na gũtigua atangĩka nĩgetha abote kũruru Germany. Raila Odinga for the last elections akoretwo extremist na nĩkĩo wonaga nĩ akomaga nginya barabarani na nginya agakorwo ndĩ kwĩna tear gas Sunday na ũracoka akĩmenya atĩrĩrĩ andũ matingĩbota gũ trust na property ciao security yao mĩtũrĩre yao if I become this aggressive akiamba kuboria mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yake na nda yake we call it fire in the belly rĩu ũtaboretie the fire in the belly andũ matingĩbota gũ trust na bũrũri
na nikio raigo mundu ta miarire kwa raigo ni gacagua ba thiini wa kira ni Solomon arauga thiini wa miari twa thaka. He does not care about this country, he cares about himself. Marecirio bo Rwanda ciao tondu marenda kuthi kwenya kwira bururi, na nikio ronire Kang'ata kingato na ngirici yake vote ndamwiguire thai ndamurwa ndirona no ni ndegwa hakure ino ni haba kurwa bai niki ni undu the fire in the belly is still burning, matire maraturia na gukabithi bururi wa mundu wa muthemba tosu usini mundu wa kunyarira bururi. Riu turauga atiriri Raila Mokio ni ahoretie riu kamwaki gake ni kaburuni na he has behaved presidential, na nikio ronire atiriri ni arathi nginya kibeagwa international recognitions. Okay. Ati ni waratuire munene wa kurugamirira infrastructure ngima thiini wa Africa, na muthenya ungi marari Dubai athite mucemanio riku niki ni kuonania nginya andu aria mena kuria thi cia nja ni maramu trust ati we tungikuba bururi uyu you do not have that burning fire in the belly. Okay. Ni kubata go control bururi uyu wega, na nikio president araturire atiri muthenya ungi ekure kundu gitagwa Ruido nginyitanithia ndeto icu araturire tutigathure IC koguo 2022 igakorwa contest elections ya 2022 igakorwa maita meri thieves versus patriots. Okay. IC mwena omwe nendi bururi mwena omwe andu onde orana makithi kundu gwitagwa Karen ungi macuthiriria matenge thamba guthera mena to dot o mundu uthiete kuwe na to dot wabiria kuma na kure tondu na ndaria explain mukawa wake wa Weston ya wonire atia muthenya ura gatu explain to just only that ura gatu explain maundu mangi maingi orio ni mukawa ucu. Thieves on one side and patriots on one side. Andu toriate patriots ni andu aria merutagira na andu patriotic people andu aria mendete bururi. Turauga atiriri bururi ndungibewa IC kana ei na tumenyerere bururi uyu witu muno na njira andu atiri mathi no political rallies matigeciria ati icu ni igata into votes. Okay. Siro rasirwa. Yes. Na uraigu tuke usiro utura usira riu nikio guragia in your view so Raila ni ahotete kuhamba kirima kiria one of the thing tungibata kuga ati Raila ni ekite ati ni athiete na guti mundu ramuikiria mathiga guti mundu ramugiriria guti mundu uramuruma no William Ruto na kekire agioka Mount Kenya region acceptance icio rona magioka guni acceptance njega no iste cio kura. Okay. No acceptance ni rona ni atiriri mundu ucio ni ara resonate na ni ara connect na crowd. Okay. Kwa gwa ndora mareciria ati ni makoragwo na crowd ni mekwenda mecirie keri ndaigire makiuga atiriri ati ndungiba ukienda kuingira thiini ndaigire Ruto akiuga ati ukienda kuingira thiini wa Mount Kenya region ati no bitukira kuma kwiwe na ndiramuria ati na ndiramuria we tondu rauga Mount Kenya region ni yaku we wa Mount Kenya region ni kwa gikuyu ni kia mibirigena mibiriga kenda emburi mambiriga iri miro na mara mibiriga yao tani atwire mubiriga wao thiini wa gikuyu embuna miro mubiriga wake ni uriku ni getha twike riu ati Mount Kenya region ni atuika ati yake na ni wori uragia kayare siria Mount Kenya region andu matina andu mabete muthingi kuwe no manyitete muthingi na turenda kuria atiriri we uko kiburaga githuri ukiuga Mount Kenya region ni yaku ati na kuni kukwanywe nyukwa etagwo Wanjikui kana etagwo Nyaguthie kana etagwo Wanjiru etho gwetagwo Kamau kana etagwo Atonya kana etagwo Ndego kana etagwo u kira jigoreto makiuga ni riu siasa ni kirite ikaroga iyo itagwa wishful thinking ikaroga tu o haria mundu imite iyo itagwa wishful thinking na niguo ciria areciria euphoria na mobilization. In your view siasa zitono irio hana kabira-ini ria tukathi thiini wa siasa tukathi gwikia kura ndaikia kura tondu ndi Mjaruo. Okay. Ndaikia kura tondu ndi Mugikuyu ndaikia kura tondu ndi Mukalenjin ndaikia kura tondu ndi Mubaluya ndaikia kura tondu ndi Mumathai na nikio muthenya wa muthi na no nyende aikora andu nikinyete siasa nikinyete ku ugu umuthi mundu egwitwo Oscar Sudi ni athia karugame kundu gwetagwa Kisumu. Okay. Tukamba kumuria atiriri ithogu etagwo atia inyuko etagwo atia imwakite ku iganjo ria nyuriririku ithigira waku iku irurira rwaku ni ruriku inyuko yobaga muthiori uriku uguno tukoria ciria iriku. So our politics is tribally mobilized and there is nothing wrong with that. Tondu nino nginya ngamba kuigua atiriri athuri mararia atia na athuri matingiendera ruriri rwao uru
Okay. Tarũ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, aikora ciaca nĩ ikinyĩte atĩ thĩinĩ wa bottom up atĩ nĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ararega kuoya Agĩkũyũ athia matware kũrĩa gwa Talai nĩkĩ mathi makamũrwe, nayo Talai moke matũrage gũkũ gwitũ. Okay. That is wishful thinking. We shall retreat to a tribal cocoon to think about ourselves. Na tukaretreat ko twambe twicirie ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũrĩa tũgeka. Na nĩkĩo ũrona Moses Kuria na Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ na arĩa angĩ a Mheshimiwa Kabogo na Mheshimiwa Leni Kivuti na arĩa angĩ a Mount Kenya region nĩ macokanĩrĩire nĩgetha mambe meria atĩrĩrĩ, ĩgũkwĩ kwĩ mũndũ ũngĩũrwo nĩ toro agĩciria ũrĩa Mount Kenya region ĩgekara. Aikorwo nĩ moragwo nĩ toro magĩciria ũrĩa Mount Kenya region ĩgekara rĩrĩa appointaga cabinet yake ya mbere ndangĩ appointire ina Nandi Theri na angĩ amixĩte ũrĩa Uhuru amixire. Koguo rĩndĩ nĩ tũrona mũndũ indication yake nĩ ĩrĩkũ na kũrĩa tũroretie nĩ kwa tũroretie. Okay. Ndĩrenda tũrĩkie na Ndeto wakiri nĩgetha ũtwĩre kana ũndũ nĩ possible. Ndeto yuma ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro wa UDA nĩ ndĩraigua nĩ makiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ na marenda gũthiĩ igoti-inĩ gũthinĩkĩrĩria ministers erĩ. Yes. Joe Mucheru na Matiang'i mabutwo wĩra nĩ ũndũ nĩ monanĩtie wega mwahũ ũrĩa maranyita mbaru. Maroiga gwĩka ũguo nĩ moinĩte mĩtaratara ĩrĩa yugĩte minister thirikari-inĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩonania mĩrũgamo ya gĩũteti. Mbere igoti ona no rĩhote gwathana ndeto ta ĩno. Atĩrĩrĩ kaiguĩra ngĩkwĩraga igoti kana no rĩhote gwathana mũndũ akiumwo nĩ ũguo akoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Aya ndũ ndĩrona ta marambie ta andũ maraumwo nĩ ũguo. Aragia mĩario nginya mwe ya kũropoko barĩa mararopokwa. Nĩ andũ nyona maroigaga. Merigĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ, o matiramaka no magacira gĩthurano yurage kĩaga ona makareta mũndũ ũgĩtwo Oburu Odinga atuĩke chairman wa IEBC no magacira gĩthurano. Magacoka magatwĩra atĩrĩrĩ, we don't care. Ithuĩ twĩna Ngai na andũ. Nĩma? Ũguo nĩguo maraugaga. Ona matirabelieve kana institutions marauga mena Ngai na andũ. Kaigua cenjia atĩ rĩu makĩambirie kũgĩa na guoya. Nĩenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie thĩinĩ wa watho minister kwaria ũhoro wa siasa. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa watuĩka minister ndathuragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Public Service Commission. Andũ arĩa mathuragwo nĩ Public Service Commission nĩo makoragwo under the Public Service Ethics Act. Nĩo makoragwo magirĩtio kwaria ũhoro wa siasa. Na nĩ article 10 ĩraria ũhoro wa patriotism na nepotism. Nungirora article 10 norore article 75 na article 76 ĩrĩa thĩinĩ wa Leadership and Integrity Act. Ucoke orore section 8 all the way to section 10 ya Leadership and Integrity Act na chapter 6 ya gatiba. Iyo nĩ aragia mũndũ ũrĩa athurĩtwo nĩ Public Service Commission ũrĩa araruta mũcara wake thĩinĩ wa consolidated funds ya thirikari ũcio nĩ agirĩtio kwaria siasa. Okay. No coke oririkane atĩrĩrĩ, Matiang'i under article 38 irebianite political rights na article 27 irayugaga everybody has a right, entitlement and equal protection and equal benefit of the law. Ati andu mothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ discriminate tondũ wĩ minister kana kĩ wĩna equal rights and equal benefit ya watho gũtirĩ kĩndũ kĩmũgirĩtie. Na ningĩ tiga ũguo mũndũ agĩtwo Gatonye, mũndũ erĩgĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ ũmenye nĩ araumwo nĩ ũgo, na mũndũ akumwo nĩ ũgo nĩendaga kũmenyeka araumwo nĩ ũgo ũrĩkũ tondũ ti ũgo ũndĩ ũkoragwo ũrongoreria maũndũ mega. Aratwĩrire kũrĩa gwake minister matũraga mamũhũragĩra thimũ na mathiaga gwake ũtukũ. Aikorwo nĩ mũndũ genuine ndakĩambe atwĩre acio mathiaga gwake ũtukũ nĩ yaũ. Amagwete amere atĩrĩrĩ ona nyuma thirikari-inĩ. Atĩrĩrĩ anga ngwaci ya mwana wene no yeboragia mwaki. Uyu Matiang'i tondũ ndaragũ support na mũndũ gwĩtwo Joe Mucheru ndaragũ support anga ngwaci ya no yaboria mwaki. Arĩa maroka gwaku ũtukũ na arĩa marakũbũrĩra thimũ ũtukũ ũrarega kwaria ũhoro wao nĩkĩ? Uyu mũndũ uyu tukwenda tumurore wega na tumuthime na kabiro. Tuthikare kuga atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ ndarĩ njũĩ. No nginya tumurore. No ministry ya interior. Yes. Security rungu rwao ithurano ici turorete nacio nĩ igakorwo ci ithurano mũno irehocia na maũndũ ma ICT. Correct. Gũgakĩoneka kaĩ dockets yao cia bit sensitive. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ mũndũ agĩtwo Gatonye tondũ nĩanyita kĩũria gĩaku atĩ nĩ very sensitive koguo matagĩrĩirwo gũkĩra hihi mũhiano ta ya devolution. Yes. Kana ta ya ngirigacia. Rĩu reke tu assume ona Matiang'i nĩ auma gũtuĩka minister ũmũthĩ. Ona Joe Mucheru nĩ athenga tiguo. Gĩtikĩ no nĩ appointirwo minister ũngĩ. No nginya appoint tiguo. Agakorwo Mũkenya. Agakorwo appointed nĩ thirikari. Thirikari na policy yayo.
ina murugamo wayo tugakiuga atia kayo kiti kiu marenda thi tukagira mu Nigeria kana tukagira mu China ko atuike minister witikio nigetha atuike ati impartial. There is nobody with a neutral mind niguo agirwo kumenya na matiangi muthenya ura kathi gwikia kura na kathenga muthenya umuthi no guka minister ungi na minister eguka arumire mutaratara wa thirikari na thirikari iraturie tutikathure aici koguo eguka kugitira wici ndugeke atia ndugekike na thu turauga atiriri institution citu cia ABC ni institution independent. Okay. Na ni institution utangipata ku infiltrate ndungipata guciengirira ona minister Matiang'i kana minister Mucheru we no policy guidance cia security na ICT akoragwo agika atia no Mucheru tu agatara kura Mucheru tu agaikia kura mundu egwitwo Matiang'i tu agaikia tu agatara kura agaikia kura na kiathenga thenge utara Kenya reke akenya ari angi koguo ndenda kuga atiriri andu ari matige kwambiria guturwo nenda na kurara gusacikwa nenda ni matulize mbori wanja ni mdogo na njugi atiri mundu egwitwo Gatonye ni magie na confidence na institution citu tondu guragu makiuga ni mbara marenda kuruithia icio ni drums of war nigetha magakinya bandu mauge atiriri ni twa reject results cia githurano kiriku ni twa regana na results cia githurano giki anga Matiang'i aribo anga mundu egwitwo Mucheru aribo na are mangi maribo in 2007 ogu mareka no ogu manjiririe na matikai usigira turiganiritwe ni tutiri twariganirwa tondu kaburi cia andu are maitu makuire iroku na no tucionaga mitheraba yao iroku onoko ni rariwa ni muthwa kundu gwitagwa Kiambaa. Okay. Njugi atiriri institutions independent ni matige guoya ogu maugire no Oburu agatuika chairman wa IBC no matengi makai maugire gutondo mari na confidence na IBC nikigia gicenjia let them not politicize the IBC nigetha IBC ibote kuruta wira wayo na njira igwete. Okay. Tuyuka kurikia if anything IBC no irutite wira Kiambaa atiriri ino irari kithurano Juja eni IBC o ino na IBC no ikiruta wira wa Kiambaa nikiruta wira wa Junja nikiruta wira wa London Ward Matiang'i no makoragwo na mecemania tondu akoragwo thiini wa docket ya security dire wonete muthigari oka thiini wa polling station muthigari ucio ndarete tobau ni mundu agwitwo Chebukati alete tobau ni minister in charge of security dire wona kwage na transmission kuma Kirinyaga gwitu Kirinyaga igoka Nairobi transmission igakinya kwa IBC there must be the mother ministry that is behind these institutions to institution ita IBC itingibata kuthondeka infrastructure ciayo itego support ni thirikari ire ariku nenda kuria atiriri githe 2017 kithe mundu egwitwo Matiang'i na Mucheru to macemanagie na IBC riu ni bindi gwacenjia. Okay. Kai mundu uyu e warangi uriku giki ni kinyonga kimbu yakinya muteni wa ngirini gikagaruka gatuika ngirini yakinya mathigani ma white gatuika white yakinya teri-ini mutune gatuika teri mutune no cine kiu ni kimbu mundu atagirwo ni gukorwa chameleon mundu atagirwo gukorwa akimitrust. It can change its color anytime and a chameleon does not change its color because of no ndo atinenda gucenjia. A chameleon changes its color because of convenience. Okay. KCB fegi koretwo kinyitira biashara na huria biashara nini agikorwo wenda gukinyanira we ta muhuri wa biashara uria ugwika no guthio ruhonge ni ruothe rwa fegi no ya KCB aya marenda kunyita kioneki giaku nigetha gikinyanire mena ngombo nyingi iria marakunengereria wewe muhuri wa biashara agikorwo wenda loan unsecured kana secured loan rwa ihinda iraya long term kana ona short term maundu maya mothe nimo marahingira kuria gwa KCB wenda kuongerera stock wenda kuria marĩhi ma naihenya no ko ni uhetwo ga contract handu na ni urenda wira uyu ndugakiure thie kuria gwa KCB makoretwo mena mĩcemanio mĩingĩ mũno na ahũri a biashara nigetha mamenye mabataro mao no mũno makĩria na makabanga uria ya ahũri a biashara mekuheo mataro makoretwo na training workshops nigetha ahũri a biashara matuĩke ni mekũgacĩra riu angĩkorwo nĩ ũrenda kũmandĩkĩra ndũmĩrĩri ya WhatsApp no ũhũthĩre namba ĩno 0711 087 000 0711 087 000 gĩũka twarie ũhoro wa tatua tatu no le tatua tatu ithite na bena gutua andũ ahotani tigiti ũmwe wa tatua tatu nĩ ũrakũhe mĩeke makĩria ya kũhotanĩra mbeca varivaririkana tatua tatu mekaga draw thutha wa ndagĩka 30 thutha ũcio wa ndagĩka 30 we wahota gũkorwo wĩna mbeca tondũ namba ciaku ciaringana ũkĩhũrĩrwo maita 3,000 gĩũka ngũtarĩrie wega mũtaratara wa gũthaka tatua tatu.
Uliweka kibuyu karibu na dirisha pigwa na jua? Hapana, nili. Babe, do you even love me? I know what's this, nili. Yes or no, do you even love me? Of course I do. Kwa plot nzima ni mimi nimebaki nikigongesha kibuyu na kuchoma baridi kikamu. Na ule mama wa Noit. Are you serious? Babe, tulia, nilinunua salad. Hiyo waishikani hata kukiwa na baridi. Hebu jaribu saa hii. Nigetha we kare we mundu connected Safaricom nimakuhuthiirie ndeto ino rahinya *544# ugacagura bundle iria ukwenda. Safaricom ni moi squeeze mwelekeo na internet utena internet maundu maingi ndungiota gwika koguo nikio makuhuthiria maundu haya keturikie na kiuria kirorio na tuna ndagika igiri wakiri kiuria kirorio gatheti-ini ni guthomete rucini ati Kalonzo Musyoka ni arauhwo ni bandi itiganite no especially mwa wa deputy president ni moigite matirenda mundu eja wa UDA moigite no maka mundu akorwo thini wa mwa wa UDA iriku moigite Ndika Kalonzo ni agugitikira gukunja kiama giake ndikioi no he mundu ukurite what has changed ne ground ona no ndiroria shifted okay yeah ndere ngwirire mundu ni araumwo ni ugo no gwake ni ukwenda kuthi kuburirwa mbugu nigetha umenyeke ni ugo wa muthemba uriku tondu miario rararie ni miaria mundu arabombotika mundu taramenya mutaratara ya thiete nau ni undu rimwe arauga ndikwenda kunyitanira na mundu muthenya ungi ndina ngai na andu muthenya ungi ukaitwarie riu ukariga gwatiriri where are we tungipata go trust na bururi atia if you are this inconsistent obana kibukira ikara gicenjagia marangi make ni undu wa convenience arauga ati we ati kiama kiria kingeni na tribalism thini wa bururi wa Kenya ati ni kiama gitagwa UDA twamuria policy cia UDA ni iriku akauga ni bottom up twamuria bottom up ni kuga atia ndangibata ku explain kana gutariria twamuria mutaratara waku wa ku unify kana kunyitanithia Kenya thini wa kiama kia UDA ni kiriku akauga ona ndangibata gutariria ona ndenginya idea twamuria economy no ya bottom up ri ukarutaga mbia ku kana Wanjiku ni wagacangaga tondu idea no ya bottom up arauga ni in 100 days ni aga set aside 100 billion teguo nigetha ithi thini wa mawira ithi kuri ya Kenya na thitu kauga atiriri na thirikari no gwikoretwo ikite budget ithi ni kawa ni thirikari ikathini wa parliament ikabituku mbeca igatukinyira arauga atiriri ni ngaruta bilioni 100 ciuke kwi mama mboga ni atwire atiriri akaruta mbeca ciake mubuko kana ni nguku akenji nigetha mbeca cioneke kana mbeca ikauma thini wa coffers kana ikauma thini wa stores ya thirikari Central Bank aikorwo mbeca ikauma thini wa Central Bank bilioni cigana rimwe nigetha ikinyire Wanjiku iyo yake itagwa trickle down na gutike ndu gitagwa bottom up no itwikire bottom up aikorwo mbeca irauma kwi Wanjiru wa ciana na gatonye na ndegwa Wanjiru ikathi kwi thirikari okay no aikorwo mbia irauma kwi thirikari ikalo kitoro igatuika ciathi kwi mama mboga kana cia thini wa sector ya kaua kana cia thini wa sector ya boda isu mbeca ciumite kwi thirikari na itagwa trickle down koguo these issues of bottom up is pure nonsense. It is not making any economic sense. It is not making any legal sense. It is not supported by any legal instrument. Koguo ni atutigithie atwire atiriri
aikorwo ambia ikaumaga mubuko wake itikauma thiini wa thirikari cia bottom up igikinyira mundu wa boda boda ni tugitikia tondu cia kuma ku mundu individual cia thi kwi mundu individual no as long as pesa irauma thiini wa thirikari ithi kwi mama mboga ithi kwi mundu wa mkokoteni that is trickle down koguo ni cia kai cia bottom up it's mere semantic kwa hivyo hiyo mfumo ya bottom up it is a political gimmick that is not endowed with reasonable concept of economy. Okay. Oko joreti atia uboro wa ciama. Tuma ciama yes. Ngai kwira atiriri. Yes. Ciama iria ci thiini wa bururi wa Kenya ri itena concept eno ya bottom up to ni concept it is a concept itari aiguika thiini wa bururi wa Kenya. Na nĩ ũraigua nginya World Bank na IMF matire marachangia even a single issue thiini wa musango ucio wake. Gute economic institution irira mberia kwibanga ati angikoya thirikari igakorwa mupango ati ni bottom up. Gute concept teyo. Na ciama iria twina cita cia Kalonzo kana kiama ta kia Martha wa Karua kana kiama kia Moses Kuria kana kiama gia TSP kia mundu gwitwa Kĩonjũrĩ ciama icio nginya tuciemenyerere na tucienyitirire tondu muthenya uria tukaingatithua icio nicio ciama ikamba kugambu mugikuya amenyerere akinja marima enje mo mariku na mangi makuwe tondu aye gugatengerua gwe marima maria makatia maria mariku na ngigwa rima ria ririku nikunikanga akaunikanga na ndakabata kwirute thiini wa irima riu. Okay. Uyu mundu nigutwenjera aratwenjera marima mariku agitwira ati tunine ciama citu ria twaninire ciama citu 1982 maundu maria twonirio ni Moi guti mundu aragia mundu uria ririkanaga wega guti mundu aragia Moi okira kithondeka torture chambers cia Nyayo House kawa gaitu gakithira marigo maitu magethira iria ritu rigithira KCC igikua barabara cia tubanaga mugunda ikithira ni undu wa single party system. Iyo niyo turenda gucokua thiini wa single party system. Na niyo twaruire ginya twaruire kuma 1992 aturoreria agituthekagirira Ruto agituthekagirira tondu ndana tujoini thiini wa mbara iyo. Na niyo ndiraigura ati akiuga ati we have fought imperial presidency for the last 30 years. Aruire na imperial presidency iriku na ni beneficiary wa imperial presidency iyo. Okay. Atongoritie kiama kia YK92 kira kia unangaga andu mbaru a Reverend Joya kore cia andu sabasaba maunanga kwa mbaru neyo maunanga kwa mbaru na miuthi ya nyanake cia YK92 ngenda kuga atiriri ciama citu ni ireka ikurwe ni ireka ikure na riu enda wega tonye kiama na ndagacambie kiama tonya kiama no rumirire mawatho makio ware mwani uguo ndugacambie kiama atonye kiama arumire mawatho makio. Mount Kenya region no nginya tugie na kuria tukebitha muthenya uria mbura ngiura muthenya uria tungingatithio ni mundu tumenye kuria tungivota ku retreat na kuria tungivota kurira. All right, tukinye hau akiri. Thank you very much. Thank you so much. Ngai wa moya kurathime na tuge nitucokeria andu aitu aria megututhikagiriria ngatho nyingi muno ni twagia ma SMS maingi muno na tuge andu aitu mumenyerere mugeni aigagirwa mirigo no ndaigagirwa metho ndaigagirwa maitho mumenyerere mburi ng'ondu yanagiria kayo ria mwaigua munene murumiri itu munene itu akinegena mumenyerere ni maundu arorete mucoke mumenyerere atiriri nguku niko mwangagira tucui igakomeria matumbi makoima tucui tugoka tukariwa ni rwigi tuothe riu rwigi ni turaciona mumenyerere tucui tuona mwana rwigi rukite mukaugirie tucui mukaugereria wega muno nigetha njui citikeke atia itikariwe ni rwigi ruru. Okay. Hungu tucieta munyu mucietaga hungu ithu tucietaga rwigi mumenyerere hungu itikae kore tucui turiku tucui tu tukomererio matuko 21 ngukwete kuthinja kuria kana kujua nigetha tucui tu twike atia niko president yaramwirire atiriri miaka yake 10 na miaka ya president Kibaki 10 mumenyerere tu ni tucui tukorete tukomereretwe ni nguku iyo for the last 20 years mumenyerere rwigi kana hungu mwamiona mukamiugiriria muno tondu that 20 years ikoretwe incubation period ikoretwe brooding period nigetha economy nigetha tucui tukomongerwe tuke tutuike nguku na tuambirie kurekia matumbi nikio rona kwina barabara ya kuma Keno kuthi Malwa nikio rona kwina barabara ya Mau nikio rona Thiba damu ni irakwa
nikio rona kwina development ya kuma kundu gwitagwa Lapset terute uria atiriri ni andu aitu ari kuma aigana mekwandikwo thiini wa Lapset ni andu aitu ni mambirie kwibanga mathina kuriru makoe migunda na makagure migunda tondu Lapset it's a wonderful it will be the sixth wonder of the world tondu the sixth wonder of the world ati ni kurinda kiama kia Jubilee uci ni mundu areciria atia the sixth wonder of the world ni kwiuria atiriri andu aitu mangipata ku benefit atia na Lapset tondu mekwibanga kuma Lamu all the way to Moyale, a stretch of about 2,000 kilometers. Andu make ma petrol station, make nduka cia gukomwa, make nduka cia nyumba cia gendi, arema no gukurimwa ni au marerutaga wira ucio. That is the sixth wonder of the world. The sixth of the world tira turera gwatikia makia Jubilee ati nige kuingira thiini wa sixth wonder of the world. Your economic model yake, it is not working. What is working ni matumbi maria makomereretwo ni President Kenyatta. Na matumbi marakomererwo mundu egwitwa President Kibaki for the last 20 years. It was a serious economic incubation period. Twagura ni kuingatithia Rwege na Hongo na Njoi itikare kore matumbi acio. Okay. Thank you. Tidio dayo. Etha inya gatia dakika 3. Mathaa ukimenyithio ni Oaklands. Wenda kuigira